Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 21 muhari wa 22 ikuga atiriri, ona maundu maria mothe mukahoya mwitikitie ni mukamona. Ni ithuĩ tũrekereirie kanitha thuikaingira na miena yothe, ni ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thuikaingira na miena yothe, tuiguire tha tu. Na nikio riu turagwitira mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers maria twikaga o wa gatano wa kiambiriria kia mweri kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo. Ngai witu ndiagite wega no mwe wikite na gucokeria ngatho ni kugitira Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagite wega wikite amukirogoci ni wega wikite thĩinĩ wa Theophilus TV. Niĩ ndagĩte gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda, ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri, ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha, ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku, ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndoimbũra mehia na mawaganu makwa, ndagũthaitha tu ũndekere, njokie njĩra-inĩ ya muoyo, njokie kiugo-inĩ kĩa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũthingu, njokie ũhoro-inĩ wa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũtheru, njokie magomano-inĩ ma njĩra. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũtaũkwo mamenye njĩra ya mũnabii wa Mathara iroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo, we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndahe ũgooci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. Tumugoce na kumukũngũiya Ngai witũ. Na tunyitanire na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai hũthĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kugerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩ rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane,
Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwambararia mũno Ngai witũ na twagũtĩĩa nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, kũhotanĩrwo nĩwe, Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gũtherio nĩwe mũrĩithi mwega, nĩ tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrarutire igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, rĩa gũita thakame ya gũthambia na gũtheria mehia ma mũndũ. Nĩ niĩ ũrakuĩrĩire mũtharaba-inĩ Mwathani, nĩ niĩ ndĩratũmire ũthĩnio na ũthĩnĩkĩre muoyo ũyũ nĩgetha ngatũrania nawe. Ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Jesũ kĩgongona kĩa ma, ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we mũrĩithi mwega. Ndirĩ Ngai ũngĩ ngwambararia tiga we ũtũraga muoyo. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũnyite guoko na ũthambie na ũtherie nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ingiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wakwa nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbere ya Jusufu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno, tondũ kũragurarirwo mũthenya barigici nĩgetha nyonekane mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ ndahera mehia na mawaganu ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru. Ndirĩ ũndũ ingĩhota kuuga, ndirĩ ũndũ ingĩhota kwaria, ona ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ũtahotithĩtie. Nĩ ndatĩĩa ũthamaki wa matu-inĩ na ndaũinamĩrĩra mũno. Nĩ ndatĩĩa kiugo kĩa Ngai na ndagĩkumia mũno, na ndoiga rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra na gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai cia thĩ nĩ ithiraga, ona itihihagia na itieragia, ona iticokagia mahoya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nĩ ũcokagia mahoya. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai ici nĩ gũkururia ikururagio, no we nĩ gwĩtwara wĩtwaraga, na ndũrĩ hĩndĩ ũtangiumĩrĩra mũndũ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, marekere mawĩhia na mawaganu mao, nĩ tondũ onao mangiuga matiĩhĩtie nĩ kwĩhenia mekwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa mawitũ nĩ ekwaga thĩinĩ wao. Ririkana arĩa othe matũmĩte message cia gũkorwo mena arwaru mathibitarĩ-inĩ, arĩa njũĩ na arĩa itoĩ, ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa me mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, na arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya, othe ndamaiga moko-inĩ maku. We Ngai ũhonanagia, honia andũ aya. We Ngai ũririkanaga andũ aku rĩrĩa me thĩna-inĩ na rĩrĩa marĩ ũgwati-inĩ maririkane. Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, honia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũhotani waku.
ndacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũkũigua na nĩ waigua Mwathani. Ndakena nĩ kũmenya nĩ ũthikĩrĩirie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Gĩkĩ gĩtĩ nĩ kĩrũmu na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa. Gĩkĩ gĩikaragĩra we Jehova Njire, Mũrungu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo. Igũrũ nĩ rĩaku Jesu, ona gũkũ thĩ no gwaku. Ndakũhoya ndĩnyihĩtie mũno ngĩkwĩra ũririkane andũ arĩa othe makomete mathibitarĩ-inĩ. Ngĩkwĩra ũririkane andũ arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ marwarĩte, matarĩ na ũndũ ũngĩ matigĩtie. Jehova, iguĩrĩra andũ aku tha. Arĩa marĩ aku kũna Mwathani na nĩ arwaru mahonie Ngai, nĩgetha ũmongerere hinya wa wĩtĩkio. Arĩa matarĩ aku nĩgetha magĩe na gwĩtĩkio na kũmenya kwĩ Ngai ũhotanaga na Ngai ũhonanagia, maiguĩrĩre tha Mũrĩithi mwega. Ndwahonagia o andũ arĩa ega atheri, wahonagia nginya andũ mohetwo nĩ mĩnyororo ya ndaimono makamenya kwĩ hinya wa Ngai wohoranaga. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩaku Jesu kĩgongona kĩa ma rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rurumukia wĩra mwega thĩinĩ witũ Mwathani, nĩgetha tũkũgocithie twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Thĩ ĩno nĩ tũmĩorotaga nawe gatuorota, no ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũrũgamĩte njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Tũtigũtigithĩria kuga nĩ mũrutani wa arutani, ũũgĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mũrĩithi wa arĩithi, wĩ ũrĩithagia ngoro cia arĩithi na cia anabii na arutani. Wĩ ũrĩithagia ngoro cia andũ othe nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩrĩa gĩtoranagia na kĩrĩa kĩhotanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtũnyitithanĩtie nĩ tondũ wa gũtwenda, na ũgatũnyitithania nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya ma ti itherũ, na tũnyitanĩte na anabii na arĩa metagwo atũmwo na arutwo a Jesu Kristo. Arĩithi na aheani a kĩrĩra nĩ tũnyitanĩte nao, no nĩ kĩrĩra kĩa matu-inĩ, kĩrĩra kĩa Ngai witũ. Ti kĩrĩra kĩa ũrathoni, ona ti kĩrĩra gĩa thĩ, ona ti kĩrĩra kĩa ihumo, ona ti kĩrĩra gĩa culture. Nĩ kĩrĩra gĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Magongona mothe maraire makĩrutwo tũburi-inĩ, magongona mothe maraire makĩrutwo magomano-inĩ ma njĩra, magongona mothe maraire makĩrutwo nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, magongona mothe mararutwo nĩ diviners, magongona mothe na ciugo na mĩgambo ciarĩtio nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya ndaimono. Nĩ ndamokĩrĩra na ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa guothe kũharĩrĩirio mĩtino ya kuma kusimu, andũ aitũ makiumagara na makĩhũndũka, ndaharagania mĩbango yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thakame ya Jesu nĩyo ndatheria nayo barabara ciothe iria tũĩ gũkũ bũrũri-inĩ na iria tũtoĩ, na iria andũ aku maragerera marĩ mabũrũri ma nanja, kũrĩa moĩ na kũrĩa matoĩ. We wĩ Ngai. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhotithie gũthatia magongona mothe ma Saitani,
Ũhotithie kũraga mĩario yothe ya ndaimono. Ũhotithie kũraga mĩario yothe ya ũru kuma ũriku-inĩ wa ngoro Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hande mĩario mĩega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we na ĩrĩa ĩgocithagia rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩrĩ hinya. Magongona mothe marutĩtwo Ngai wakwa mwathani wakwa tũburi-inĩ, mothe marutĩtwo kwa Freemasons na marĩa maraharĩrĩrio ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ndĩmaharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo. Ngai twehitha guoko-inĩ gwaku handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ Saitani, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Njemo ciaku ndaimono nĩ tũcimenyete, njemo ciaku Saitani nĩ tũciguĩte. Nĩ tũĩ mũrutĩre waku wa wĩra na tũkamenya wĩ kĩguoya, tũkamenya ndũrĩ watoria mbara, watoririo nĩ mũraika Mikaeli na araika aku makĩharũrũkio na gũtirĩ kĩndũ gĩatigirio gĩaku igũrũ. Rĩĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai wa igũrũ rĩroneneha mũno. Watoririo Ngai wakwa mwathani wakwa eroreire hinya wa araika ũkĩruta wĩra, ũgĩtorio Saitani na ũkĩeherio gĩtĩ-inĩ ũnene-inĩ wa Ngai, ũkĩeherio matu-inĩ hamwe na andũ aku arĩa oru, ũkĩeherio nene-inĩ hamwe na araika aku arĩa oru, ũkĩharũrũkio kusimu. Rĩĩtwa rĩa mũrũ wa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ũguo na rĩu twĩgũkũ mũhuro wa riũa Saitani wĩ mũtorie. Thugundo ciaku ciothe cia wara no hinga nĩ ndorie. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno mwathani. We wĩ Ngai ũtacenjagia. Wara no hinga waku Saitani nĩ ũmenyekanĩte, twĩtigithũkanĩtie naguo ithuĩ, tũkeyohithania na Ngai ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ make. Tũtirĩ agĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, tũtirĩ agĩrĩru kĩgongona kĩa matu-inĩ, no nĩ ũtũiguagĩra tha na ũgatwĩtĩkĩria tũgũkaĩre, nĩ ũtũiguagĩra tha na ũgatwĩtĩkĩria twanĩrĩra na tuge wĩ Ngai, nĩ ũtũiguagĩra tha tondũ maũndũ marĩa twĩkaga ti gũkobia tũkobagia, tũteithagio nĩ Roho waku mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ũtũhete mũtũteithia na nĩwe Roho mũtheru. Roho wa Ngai ndũkanogio nĩ ithuĩ, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ. Roho mũtheru wa Ngai ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. We wĩ mũtheru, we wĩ mwagĩrĩru, we wĩ mũrutani wa ma. Roho mũtheru wa Ngai tũtingĩkuorota kana tũkũrume, tũtingĩkwarĩrĩra ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ, no nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ũtatũ mũtheru nĩ ndamwĩnyihĩria mũno, ngĩhoya gũtongorio na kũrĩithio nĩ inyuĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, we wathamakire thĩ ĩno Pilato akĩinaina, we wathamakire thĩ ĩno Herode akĩinaina, wathamakire thĩ ĩno mũthamaki Nero na Kaisari Augusto makĩinaina, wathamakire thĩ ĩno ũkĩhotana thĩ ĩno athĩnjĩri Ngai makĩinaina. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmaka na gĩkiuga ti itherũ we wĩ mũrũ wa Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũhotani ũrĩa wahotanĩire thĩ naguo woimĩte gwĩ thoguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkonfirmĩrwo matu-inĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ũtahotithĩtio kuma igũrũ. Rĩĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndakwambararia mũno. Rũciinĩ rũrũ mwathani, ndĩrenda kũhoera mawĩra ma andũ aya aku. Ndeithia mwathani, njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku, njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa andũ aku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmahotithĩtie kũruta wĩra, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmahete ũgima wa mwĩrĩ, Jehova makahota gũthiĩ wĩra mũthenya ũngĩ na ũngĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Ndahitha wĩra wa moko mao thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa moko mao matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mwathani, wĩgocithie na biacara ciao, wĩgocithie na mawĩra mao marĩa marutaga, wĩgocithie maũndũ-inĩ mao mothe mũrĩithi mwega. Jesu mũnene wa nene, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa igũrũ.
aria matari mawira ndamanengera na moko-ini maku, aria mari na ruo ni kurigwo megwika atia na mekorora naku. Jehova na matire na kirigiriro, ndameteria kirigiriro kuma giti-ini gia thamaki, ndameteria kirigiriro kuma guoko-ini kuria kuri hinya. We thamakagira aria matari mawira, we thamakagira aria matari mabiacara-ini, ndagwita Ngai mwega rucini ruru. Ngiguthaitha witikire gutuika wa kumaririkana, kumahotanira Ngai kigongona kia matu-ini. Ningenagio niwe tondu we ni uprovidaga, ningenagio niwe tondu ndumatiganagĩria, ningenagio niwe umenyaga kiria mekuria na kiria mekunyua, niwe umenyaga kiria ciana ciao iguthoma nakio, angiona mangirwo mataririe matingĩhota gũtarĩria. Ũguo rũcinĩ rũrũ ndameta andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we. Aya nĩ andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we. Matitũragio nĩ mawĩra, matitũragio nĩ biacara, nĩ Ngai ũmatũragia. Matitũragio nĩ indo iria mendagia kana indo iria mathogoraga magathiĩ kwendia kũngĩ. No matũragia nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Aya nĩ andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we. Ngai akĩgocithia egocithagia na ihiũ iria nduhu. Ngai ũyũ akĩgocithia egocithagia na njĩra ĩrĩa mũndũ atangĩmenya na angĩtaũkwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aria matari na mawira ndamaiga moko-ini maku, no nĩ marĩaga na nĩ manyuaga, no mangĩrwo matarĩrie ũrĩa marĩaga na ũrĩa manyuaga, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwerethera. Ũguo ti therũ wĩ Ngai kĩriga, ndamaiga moko-ini maku. Aria Ngai kĩgongona kĩa mabangĩte kũhingũrĩra njĩra mahingũrĩre, aria bangĩte kwaramia maramie. Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndeiga moko-ini maku nĩ tondũ wa kanitha waku kĩũmbe. Ndanengera na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church moko-ini maku, gĩtirĩ moko-ini ma mũndũ kĩgongona gĩkĩ, kĩ moko-ini ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Noguo nĩguo ndũraga njugĩte na njugĩte. Gĩtirĩ moko-ini makwa tabaũ na gĩtirĩ moko-ini ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai. Mũndũ wa gũkĩorota nĩwe weyorota thire. Nĩ kĩgongona gĩaku Mwathani, reke gĩgũteithie na gĩkũgocithie. Ndanengera na Theophilus TV moko-ini maku. Jesu mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ nĩ waku. Roho wa ũhinga, roho wa mwĩtĩo, roho wa kwĩyambararia, nĩ ndeganĩte naguo wĩra-inĩ ũyũ. Roho wa ũici nĩ ndeganĩte naguo wĩra-inĩ ũyũ. Roho wa wara no hinga nĩ ndeganĩte naguo wĩra-inĩ ũyũ. Ona wĩra ũyũ ndũrĩ moko-ini ma mũndũ nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩaku gĩtheru. Wĩra ũyũ wĩ moko-ini maku Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega ũtũthererie kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ, nĩgetha maũndũ marĩa tũkwaria makorwo moimanĩte na kũrĩ we no ma-confirm wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mĩciĩ itũ twamenengera na moko-ini maku. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ ya andũ aya ĩharaganĩte. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ ya andũ aya ĩgwĩte. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ ya andũ aya ĩrĩ na ngũĩ, nĩguo makenaga mũno. Eheria ngũĩ mĩciĩ-inĩ itũ, eheria rũthũũro mĩciĩ-inĩ itũ, ĩkĩra ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ. Na arĩa matwendagĩra maũndũ matarĩ ma gũkũgocithia, Jehova maũndũ macio nĩo twatindĩkĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matatwendagĩra thayũ, Ngai kĩgongona kĩa ma, thayũ ũcio matatwendagĩra, kwao nĩkuo gũgũikara gũtarĩ na thayũ. Arĩa meriragĩria tũkuĩte tũtiĩkua, nĩ tũgũtũũra muoyo tũgocithie mawĩko ma Ngai. Mĩrimũ ĩrĩa tũikagĩrio nĩ kuma ihumo citũ, mĩrimũ ĩrĩa tũikagĩrio nĩ kuma mĩena yothe na yumaga rũhuho, ithuĩ ndĩgũtũkinyĩrĩra na ndĩgũtũnyita. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene, wĩgocithie Ngai wa igũrũ. Tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene, nĩ tweiga harĩwe kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ithuĩ twĩ guoko-inĩ gwaku tũtiĩkinyĩrĩka, tondũ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, we nĩ wonanirie ũmĩrĩru, nĩ wonanirie ũhotani, nĩ wonanirie gũkirĩrĩria, ti itherũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũranjĩrorera na ũrathikĩrĩria. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru,
we tacenjagia no tagarurukaga ni ndakunenehia tutikoinamirira ngai cia mbari tutikoinamirira ngai cia thahabu na cia mahiga na cia fedha tutikoinamirira ngai cia mbia tukoinamirira ngai uria we utacenjagia no tagarurukaga ngai mwene mahiga maya andu metiaga namo ngai mwene thahabu ici andu metiaga nacio ngai mwene ngururi andu aya metiaga nacio ciothe ni ciaku muthamaki tutikoinamirira ngai ungi tutikohoya ngai ngeni tutikoinamirira ngai ngeni tuguturira ngai uria we Jesu muthamaki wa thamaki muthenya wa muthi tindania na ithuĩ ni kuri kundu tukumagara Jehova twetio gitiri waku twetio hotani waku kuria guothe tuguthie ngai kuria guothe gukorwo ngiumagara twarana nani ni tondu ni uri hinya ndahoya fifa na gwitikirika rucini ruru ndahoya kuiguirirwo thaniwe ndeitirie ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru ngitiria thuria ya natumia na anake na iritu ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru ugitiri ni waku no hotani ni waku ngai na fifa ni yaku niwe utumaga maundu mothe magacire niwe utumaga maundu mothe makinyanire niwe utumaga maundu mothe mekike mihango yakwa yothe na mihango ya andu aya ndamiga moko-ini maku makiumagara na makihunduka twarana nao ngiumagara na ngihunduka twarana hamwe nani ni tondu we witagwo ngai na tondu ni uritha ni wega ngai utuiguirire tha no turirikane muno tutikwihoka andu tutikwihoka thamaki athi tutikwihoka aria mari hinya tutikwihoka aria mari igweta tukwihoka ngai uria we na kiugo giki kinene na giotorania kiugo giaku ngai witu ndaria kirathimo muthenya wa muthi uiganwo ni maundu maguo na uiganwo ni maundu maguo mega no tumiririe wega-ini muingi no hotani-ini munene na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Jehovah no hotawo yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mareno negeretie munene waita
njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera Ugacihura igacikimanero nendu manene munene wa ita niwe ndehokera Bathe ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya
muthenya wa gukua Ngai na Jesu na roho maturaga mendanite Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Nake na iretu ona tukenge mwarikia Tuciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mwathani arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arokũrathima na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩroge igũrũ rĩaku ona hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku ndĩho na ndĩna hinya wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ kũmenya nĩ hotanĩirwo nĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũhana atĩa wikendi yaku irahanaga atĩa nĩ njũĩ wĩna thayũ na nĩ njũĩ wĩna gĩkeno Mwathani arogocwo
Muthenya wa umuthi ni muthenya wa mwambĩrĩrio twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV arĩa maratwĩrorera marĩ mwena wa mabũrũri ma nanja na arĩa maratwĩrorera marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, matũra matiganĩte. Ũigue ũiganĩire na ũigue wĩna thayũ wa Mwathani na ũigue ũiganĩtwo nĩ hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngwendaga tũingĩre mahoya-inĩ, mathaithana-inĩ, mũririkane tũrĩ o mahoya-inĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na mũtikae kũrwo nĩ hinya, mũtikae kwaga thayũ, mũtikae kwagaga, nĩ tondũ hinya ũrĩa Ngai witũ atũhete nĩ mũingĩ, na hinya ũrĩa Ngai witũ arekereirie nĩ mũingĩ, na ũhotani ũrĩa Ngai witũ atũhete nĩ mũingĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ekũnjaragĩria na ũhoro wa thimũ ici, na ngona thimũ nĩ ihũthagia communication, na ngona thimũ nĩ ikinyagia riboti, no thimũ ĩno mwene yo nĩ amĩhũthagĩra na njĩra ĩtagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Thimũ ĩno ngĩmĩkĩra riboti ya maheni no ĩwe gũkinyia na ndĩgarũragĩra rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Thimũ ĩno yaku ũngĩmĩkĩra rwĩmbo audio ũrũtũme na ũguo rũgũka, kana tiguo Spora Guru. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ tũrakĩrwo nĩ beco ici na ithondeketwo nĩ moko ma mũndũ. Ithuĩ tũmbĩtwo na mũmbĩre wa Ngai originally, tũtirakinyia riboti ũrĩa irĩ. Nĩ tũrakinyia riboti cia upside down, tondũ harĩ ũrĩa ngoro citũ irenda gũikare, harĩ ũrĩa meciria maitũ marenda gũikare. Mwathani arogocwo. Ngakenio nĩ Ngai na ngakenio nĩ ũtorania wa Ngai, nĩ tondũ we na niĩ rekei tũkinyie riboti ya mwene ithuĩ ũrĩa yagĩrĩire. Tũtikae gũkĩrwo nĩ thimũ ĩno. Thimũ wahenania nayo ĩkinyagio maheni na ndĩongagĩrĩra kana ĩkarutaruta. Waria ma ĩkinyagia riboti ya ma na ndĩongagĩrĩra kana ĩkarutaruta. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, thimũ ĩno yaku mĩhũthagĩra ũrĩa ũkwenda, no ĩkinyagia riboti o ũrĩa ĩkwenda. Bwana asifiwe. O ũrĩa ũkwenda. Ithuĩ na ithuĩ andũ arĩa tũmbĩtwo na guoko kwa Ngai, nĩkĩ gĩtũmaga tũgarũranie ũhoro? Nĩkĩ gĩtũmaga twarie ũrĩa gũtari? Ngai nĩ atũteithie. Mwathani arogocwo. Tondũ beco ici rĩ, ciaya gũkorwo hihi ndiroiga nĩguo ĩ, to maandĩko matiigĩte thimũ moigĩte mahiga ĩ, no kaĩ ĩno thimũ nĩ ĩhũthagĩra ihiga ĩ, ona korwo rĩthondeketwo nĩ moko ma mũndũ ĩ. Ciaya gũkorwo nĩcio ciarĩtwo nĩ ikaragia ma, nĩ ikainagĩra Mwathani twarega kũmũinĩra. Nĩũĩ nĩ irakinyia riboti ũrĩa kwagĩrĩire. Ta rĩu ngĩka kamahĩtia haha, kamera ici na maũndũ mothe ũrĩa mahana gũkũ gekuoneka direct na gatihithĩkaga. Githĩ nduonire mũnene ũmwe onanĩtio kũgũrũ thogithie ndarũku, tondũ beco ĩno ĩkinyagia riboti ũrĩa yagĩrĩire. Angĩkorwo beco ĩno yakwa na ndamĩenda nĩ ĩrakinyia riboti ũrĩa yagĩrĩire rĩ, we na wĩ beco ya Ngai rĩ, na Ngai nĩwe mwene ithuĩ rĩ, ũrakinyia riboti ũrĩa ĩtarĩ nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ atũteithie kũrũgama na ma, na Ngai witũ atũteithie kũrũgama na kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Tũkũingĩra mahoya-inĩ, twĩre Ngai atũteithie kũrũgama na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, twĩre Ngai atũteithie kũrũgama na ũndũ ũrĩa wĩho, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ wake. Tũkinyie riboti ũrĩa ciagĩrĩire. Wanengerwo riboti ũrĩa wanengerwo kinyia, wanengerwo ndũmĩrĩri ũrĩa wanengerwo kinyia, wanengerwo tũmarũa twene thama njiene ndũkahingũrĩre njĩra, kinyia marũa mene ũrĩa mahana. Mwathani arogocwo. Na Ngai ahũthĩre tu ta beco yake, tondũ niĩ ĩno ndĩmĩhũthagĩra ta beco yakwa. Thimũ ĩno ti ya Ngai, nĩ yakwa, no nĩ Ngai ũheanĩte ũũgĩ wa kũmĩthondeka, na nĩngũgocithia Ngai nayo, ndĩkarie maheni, ndĩgakinyie riboti ya maheni, ndĩgakinyie riboti ũrĩa gũtarĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ na niĩ ndĩ wa Ngai, ũguo Ngai ahũthĩre ta beco yake. Ndoiga ũguo nĩgetha ũnyite. Beco ĩno nĩ yakwa,
na ikinyagia riboti uria ndirenda na niĩ ndĩ beca ya Ngai ũguo niĩ na thimũ nĩ tũtirĩ ũtiganu nĩ gũkorwo ĩno nĩ mũndũ hetwo ũgĩ nĩ Ngai agathondeka no niĩ ndĩ beca ya Ngai rĩ rekei twanĩrĩre na tuge ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Bwana asifiwe sana. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na we ũtũũraga wĩ mũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ. Ndahoya gũtherio nĩwe ona kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ ũtagĩrĩire gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, mũndũ ũtagĩrĩire gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, no nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thambia theretu na njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ririkana mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩ mawathe na mawonje, ona wageria gũtiga waganu ndũhotaga, no Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, mĩrĩ ĩno tũhete nĩ mĩonju nĩ tondũ wa meciria mathũku ona kũgeria gwĩka wega tũkaremwo, no nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ ndahoya ũtũiguĩrĩre tha na ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnyite guoko nĩ tondũ guoko gwaku nĩ kũĩ gũtungumania na nĩ kũĩ gũtira wega. Ũnyite na guoko gwaku gwa tha kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria makwa ona ngoro yakwa, thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ tondũ ndũkũgocithĩtie, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ tondũ matikũgocithĩtie. Twahoya gũtherio nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ti-itherũ Ngai kĩgongona kĩa ma tũtirakũgocithia na tũtireka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũgũconorithĩtie Mwathani ona tũgatũma Ngai kĩgongona kĩa ma ũcambio nĩ andũ. Nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia ũhoro waku, no we Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Twĩ matũũra gũtarĩ, matũũra maitithĩtie thakame, twĩ matũũra mahenanĩtie, matũũra matangĩkũgocithia na matangĩgũteithia. Twĩ matũũra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matarĩ kĩene, matũũra makũnyararithĩtie. No ndekera Jehova nĩ tondũ ũndũ ũyũ wĩkĩkĩte maitho-inĩ makwa, wĩkĩkĩte mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa, gũkũnyararithia na gũgũcambithia mahinda ma maithirĩro. Njiguĩrĩra tha tu na wĩtĩkĩre kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũkoretwo ũkĩaria na mũgambo mũnene, no ndũkae Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũriganĩrwo nĩ niĩ na kũriganĩrwo nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, ndĩ moko-inĩ maku we mũthamaki wa thamaki. Ũnjarĩirie na mũgambo mũnene ũhoro wa Efeso, na nĩngenetio nĩwe nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ Efeso yaku. Jehova Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. O ũrĩa hũthagĩra indo ciakwa iria ciĩ moko-inĩ makwa na ikanjathĩkĩra, ndeithia gũgwathĩkĩra. Ndeithia nginyie riboti yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ndeithia nginyie ndũmĩrĩri yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Nĩ nyararĩtwo nĩ thĩ na niĩ nĩ nyararĩte thĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ gũkũ tikuo ngũtũũra. Nĩ nguma thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tũkuma thĩ ĩno Mwathani. Tũtiĩtũũra no tũrĩ miuma, no Ngai wĩ kwĩrirĩria gwitũ na gĩkeno gitũ nĩ tũgatũrania nawe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jehova ndũkarore mawathe maitũ na ndũkarore mawonje maitũ, no ihoya ritũ nĩ ndũkanatume muoyo wa tene na tene.
Ndukanatume uthamaki, ndukanareke tureke kuingira uthamaki-ini wa gutura. Ndukanareke twage kuona uthamaki uyu Mwathani wa gutura, tondu twi ciana ciaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ni tondu wa wihokeku waku, theria meciria maitu ona ngoro citu. Harurukia hinya mweru Mwathani no hotani munene, ni tondu wa maruo na meciria maritu maria makoragwo ngoro-ini ici citu, ni tondu wa mathina manene maria tukoragwo tukigerera thiini wamo. Ni tuhitũkithagirio mwaki-ini no ugatuhotanira, ni tuhitũkithagirio maruo-ini no ugatunyitirira. Titheru wira uyu ti muhuthu ni muritu. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki. Kiumia giki ni tukwenda kuona hinya na unene waku, ni tukwenda kuona utorania waku. Muthenya wa umuthi ni tukwenda kuigua mugambo waku, ni tukwenda gutoranirio niwe, tondu we niwe Ngai witu. We niwe gikeno gitu, we niwe thayo witu. Maundu maingi maria unjariirie na unjirite ni nyonete makihinga, na niguthii na mbere na guguthikiriria Ngai kigongona kia matu-ini. We muthamaki wa thamaki, we mwene hinya, we mwene thayo, ritwa riaku rirotugira. Tukiambiriria utungata uyu wa muthenya wa umuthi kiumia giki, Jesu muthamaki wa thamaki, twi moko-ini maku. Twi moko-ini maku, we uyuritwo ni tha na utugi. Twi moko-ini maku, we utuhotanagira na ugatwenda muno. Tutiri no undu ungi tungihota utatuhotithitie. Gutiri undu tungihota kwikira utatwikire we. Tutingihota kwaria mugambo waku utatuhotithitie kwaria. Thengiu Ngai kigongona kia matu-ini. Thengiu Ngai kigongona kiria githamakaga na gikohora andu kombo-ini. Ni thengiu Jesu kigongona githeru. Ni thengiu muthamaki wa thamaki. Ni thengiu we Ngai uikarire giti gio thingu na gio theru. Thengiu Mwathani. Ni thengiu Ngai wa iguru. Mugambo waku no ndirauigua, na no nguthii na mbere na kuuthikiriria. We Ngai mwihokeku, we Ngai muiguatha, we Ngai utacenjagia, na we Ngai utagarurukaga. Ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Abaniriria na nie kiumia giki Mwathani, na ndukae kundiganiria, ndukae kuriganirwo ni nie, ndukae kunduithirio ndona uriku. Ndi moko-ini maku, ndi feso yaku Ngai. Mugambo Ngai kigongona kia matu-ini ni waku, tondu niwe urekagiriria. Ndatheria studio no na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndamitheria na mwaki wa Roho Mutheru. Ndetikia wi Ngai, ni tondu wira uyu niwe uheanite. Ke ngugocithie na nguteithie mahinda maya maithiriro. Ke ngugocithie na nguteithie na njuge uria ukwenda, ni tondu ni waragia. Ni thengiu Ngai. Ni thengiu muthamaki. Ni thengiu we uyuirwo ni tha. Ni thengiu we uyuirwo ni utugi. Na rikorwo migambo ino yakinyirira athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Na rikorwo waria nao na njira ya iroto na cioneki. Na rikorwo wameguuriria uria utarie na uria uhana na uria urenda. Na rikorwo watuma magutaukwo na makumenye. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wi mwagiriru na wi muiguatha. Ni thengiu Jesu kigongona githeru. Ni thengiu we uyuirwo ni tha. Ni thengiu we uyuirwo ni utugi. Wiguurie kuri andu aku, wionanie kuri andu aku. Gerera njira iria Ngai kigongona kia ma igukenia, ni tondu ni ciothe ni ciaku.
heana roho wa ugi, heana roho wa umenyo na roho wa utauku. Harurukia roho wa discerning spirit. Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Wĩgocithie Jesu kĩgongona gĩtheru. Aria na njĩra ya cioneki na iroto, na tondũ njĩra ciothe nĩ ciaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩgocithie nacio. Wĩgocithie nacio nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie nacio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngagũkumia mũno na ngakwĩnyihĩria mũno. Nĩ tondũ wa maruta marĩa mothe marutĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩtwo makagererio thimũ-inĩ ici. Ona paybill namba-inĩ. Ngai warĩtie na mũgambo mũnene nĩ kũrĩ andũ amũkĩrĩte magongona mao. Nĩ kũrĩ andũ amũkĩrĩte magongona mao. Tondũ marutĩte na meciria mega na ngoro theru. Nĩ kũrĩ andũ amũkĩrĩte indo ciao. Ngakwĩnyihĩria mũno. Nĩ kũrĩ andũ kũruta riri-inĩ ũyũ marĩ no matware riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Nĩ thengio nĩ thimũ ici kũhũthĩka ta feso, ona nginya thimũ ya paybill number. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku, ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa mahũthagĩra thimũ ici na paybill number. Wĩgocithie nĩ tondũ wa wĩra waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩra ũyũ nĩ waku, reke ũrũgame. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ngai ũrĩa twendete na twaragia ũhoro wake nĩ aiguaga mahoya na nĩ atwaranaga na andũ ake. Andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Arabu, kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai ekũruta egocithie. Manaingata, manoigĩrĩria akristiano nĩ mekwambĩrĩria kũmetha, ona nĩo mekuga mwambĩrĩrie gwaka makanitha kũu. Nĩ mũgambo mũritũ, nĩ mũgambo wĩ hinya, ona andũ matingĩtĩkia. Tĩrĩ mũndũ ũngĩtĩkia. Kũrĩa kwanagererwo akristiano ngero, kũingĩ gwakuo Ngai nĩ ekũreka kũhandwo igongona nĩgetha Ngai egocithie. Mũtigũthiĩ kũmacaria, mũtikũmetha, nĩo megwetha Ngai. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai, na Ngai ũroima mũgambo ũyũ thutha tondũ nĩ waku. Githĩ to kũhũthĩra ũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndarĩria mũgambo ũyũ kĩgongona-inĩ. Tũtiĩkoma kaburi-inĩ. Jesu witũ atũrĩte atoretio nĩ mũmena Kristo. Ndarĩ atorio nĩ mbara. Harĩa mũrũ wa ithe witũ Stefano oragĩirwo nĩho Paulo ahonokeire. Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo nowe Ngai ũrĩa wĩ kuo. Makĩendaga na matekwenda matikũnyararithia mũtharaba hĩndĩ ĩngĩ.
na rĩu nĩ rita rĩakwa rĩa kau kwaria ũhoro ũcio. Ndiũĩ kana mwene nini ekũreka njarie rĩa kana na rĩa gatano, tondũ ndiũkĩte kũrĩ inyuĩ na marakara, njũkĩte na thayũ. Ndĩgũkarata kona nguĩte thayũ, ona umithio wa wĩtĩkio no ngwete, ona umithio wa wĩtĩkio no ndĩrĩ onaguo. Nĩkĩo ndamũra wĩra maya ndĩnamo, tondũ nĩ ndoimire itũũra rĩa waganu. Thagania kiugo kĩa Ngai nĩ gĩũku, tondũ nĩkĩo bũthi wa maroho manyu. Nĩkĩo kĩhandaga na gĩkeringũria, gĩkeaka na gũtirĩ ũngĩ gĩakũra. Kĩhanda gũti gĩgĩa mũgĩtharĩki, mũkĩũroti-inĩ wewe orotathire. Thagania kiugo kĩa Ngai nĩ gĩũku. Bwana asifiwe sana. Mĩgũnda yanyu ya irio nĩ kũmĩgarũra yambĩrĩrie kũgĩa na maciaro kũrĩa gũtamera, na tondũ tũnyitagĩra shortwave, ndũkambĩrĩrie kũndehera prayer request yate kwanyu mũrahandire mbembe iroima gũkũ Kenya. Ndiraria ũhoro wa Kenya, niĩ rĩu tũtirĩ hamwe, ona ndakorwo ndĩ haha Rũirũ Kiambu. Bwana asifiwe sana. Mĩgũnda yanyu ya irio nĩ ngũmĩgarũra, mwanahanda irio igacehwo itarutĩte kĩro, mwanahanda irio ikamunywo ũndũ na itangĩteithia mahiũ. Mĩgũnda yanyu yanaga kĩmera, ngoneka ta itarona na ta itaraigua. Nĩ njiguĩte kĩrĩro, nĩ njiguĩte mathaithana manyu. Mĩgũnda yanyu nĩ inyuĩ mũkwĩhandĩra, kũu yanamunyĩrwo nĩkuo mũkũhanda, kũu kwanahunithĩrio maciaro nokuo mũkũgethera. Gũtiramakania njĩra ĩrĩa mwene muoyo ekũgerera, gũtiramakania njĩra ĩrĩa mwene hinya ekũgerera, no nĩokĩte narua, nĩokĩte narua. Megũtiga nyũmba ciao cia thamaki na cio nene, matige nyũmba ciao iria metaga kusimu na nyũmba ingĩ nyingĩ iria marutagĩra magongona maritũ mũno, nyingĩ ciacio igarũrwo ituĩke kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Rũgama wega, we nĩwe ũkũingĩria nyũmba ya thoguo kũu. Wale mũbango wa mũndũ ũgwĩtwo Ngai, wale mũbango wa mũndũ wa andũ megwĩtwo Aisiraeli, Ngai akĩbangĩra Aisiraeli thabarĩ. No Isiraeli we mwenyewe nĩ athĩnĩkĩte, no ihinda rĩake rĩa kũhũmũka rĩakinya, arutĩire Ngai icio ũira, tondũ mũthamaki ũrĩa wanyitĩte Jusufu ũgeni nĩ kwendete Jusufu, no ti Ngai endete. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mekũmwenda, metĩkĩrie mwĩke maũndũ ma ũhinya mekũgocithia Ngai. Ngai witũ aromũhe bĩba na aromũhe gwĩtĩkĩrĩka, na Ngai witũ aromũhe thayũ. Nigetha Ramasese na Gosheni gũthurwo nĩ Jusufu wendetwo bũrũri-inĩ ũcio. Otherwise gũtirĩ handũ hagwetagwo mũthamaki ũcio nĩ endete Ngai. Nĩ megwĩtĩkĩria matũũra marĩa mega kũhandwo igongona cia Ngai, na gũtikara tũtiĩthiĩ mũno, tondũ mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha. Aingĩ ao nĩ mekũgarũrwo. Maandĩko marĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi ũhoro wa kweherio mbui.
mafoifoi, Biblia metaga mafoifoi. Roho wa Ngai ndekwaga kũruta wĩra mabũrũri-inĩ macio, ndekwaga kuonekana. O kũu kwana iguĩka ta kũrĩ thithi mũno na ta kũrĩ kũritũ mũno, ũũru-inĩ ũcio wothe hau nĩho Jesu aragerera. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa twaragia ũhoro wake ndarĩ ahingĩrĩrio gũthiĩ nĩ ndaimono, ndarĩ ahingĩrĩrio kũgerera njĩra ona ĩrĩkũ nĩ Saitani. Ona kũrĩa region igomanĩte ciĩtenengaga na mahiga no ageragĩra kuo na agatiga ũhoro andũ tondũ nĩ Ngai. Moko manyu nĩ marathime, ihinda rĩa gũthĩnĩka Ngai nĩ ekũrĩthengia. Bwana asifiwe sana. Gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũraigua ũhoro ũcio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona gwĩkũritũ kũrũ na kũritũhĩte no karigwo nĩ atĩa ndĩroiga. Ũguo nĩguo gũgũikara. Na Ngai ndũkanareke njarie matũhũhũ kĩgongona-inĩ tĩ nĩgetha ndĩe na nyue. Ndũkanareke. Ndũkanareke njarie mũgambo ũtegũkinya thĩ ĩno yothe tondũ nĩ yaku. Tondũ ndigwĩciria he bũrũri tũtarũgamĩrĩirwo nĩ mũgĩkũyũ witũ, na he bũrũri tũtarũgamĩrĩirwo nĩ andũ maraigua rũthiomi rũrĩa tũraria. Mũtigekĩre mĩkĩre ya maũndũ ya ũndũire ya kũrĩa mũrĩ, mũndũ nĩ arũgame na Ngai wake. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaiguanĩra. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩno mwanahanda na rĩu ũcio nĩ gĩthirĩ ũraria. Mĩgũnda ĩno mwanahanda ĩkaga kumia irio, Ngai witũ nĩ ekũreka yumie. Ngai ũrĩa twarĩtie ũhoro wake nĩ ekũreka yumie. Nĩ mabiũ twanahanda na maithori na irio icio nacio tũkaga gũcigetha. O mĩgũnda ĩyo mwanahanda ĩkonũhwo kĩmera, no he mũkũhanda rĩngĩ na mũtikanoge na mũtikae gũkua ngoro. Mũndũ ũgwĩtwo Jusufu arĩ mũrathime, akĩheo kwendeka bũrũri-inĩ ũcio arĩ na agĩtuo gavana, akĩingĩria rũrĩrĩ rũrathime na magĩthura matũũra marĩa marĩ mega. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake. Ona gũtuĩka Isiraeli arĩ mũkũrũ, arĩ na mĩaka 148, okorwo ndirahĩtia na nĩ batarĩte kũrũngwo, oigire atĩrĩrĩ, ndũrĩte niũngĩte ũũ no, mĩaka ya mĩtangĩko na thĩna, na nĩ gwathũ cia ũhoro wa Ngai, nĩ gwathũ cia Isiraeli, nĩ mũrathimwo ũmwe tu wa Jehova waingĩrire kuo akĩamũkĩrwo na agĩtĩĩo nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Athiĩ kũmathurĩra, ndamathurĩire kũndũ kũmũ. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo gwaikarire. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩteng'erete kũhinga. Wahota gũtaũkwo kana wage gũtaũkwo, no Roho Mũtheru wa Ngai arondeithia na agũteithie. Kiugo kĩa Ngai
nikihingite na nigitengerete kihinge ni tondu waku wone kwi hinya wa Ngai, ni tondu wakwa nyone kwina utorania wa Ngai. Tutiri rutani-ini wa Jesu ari na ruto igana etagwo atia ucio ni wa Sunday school. Andu aria turi nao haha ni andu agima, andu moi Jesu ari na ruto 12. Bwana asifiwe sana. Ti kwambiriria turambiriria Sunday school, uguo ni tuthiangite. Umenye mundu mugima ndabataragio ni muthondekani, no mundu uyu mugima ni hari na wira uria batie gukorwo akiruta tondu ni mundu mugima. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni kwigocithia kuri amwe a nyumba icio megutemanio thibara, angi mekuriukio me mathibitari-ini, maririo ni Ngai mari mathibitari-ini mao manene. Mundu agokira agarurukite kuri na hinya uria Ngai ekurekereria thiini wa thi, kuri na wira uria Ngai ekuruta, na ndiui mutikanjurie makiria ma hau. Bwana asifiwe sana. Ngai ni ekumuhitha ona korwo mukuhithwo wihitho-ini wiruo. Kai Jusufu ahithitwo kundu kwega, akihithagwo nginya korokoro. Ndiĩ kana mũrataũkwo, ndahithĩtwo kũndũ kwega. Haiya, akahithwo korokoro itu rĩkahĩtũka. Arĩa magĩciria no kũmuoha mamuohete. Ngai wake arĩ onake kũrĩa. Tarekei tutige kwaria o ũhoro wa gũthĩnĩka. Tarekei twaragie o ũhoro wa wega wa Ngai. Githĩ ndiamwĩrire mũigua ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Paulo ndwarutirwo? No wekĩrĩtwo hau nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. We ũrenda kũrutwo mũigua ũthiĩ kũ? Nĩ kũ ũrenda gũthiĩ? Ndũikare naguo, si ukae naye, siye ndiye baraka. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩrĩtũmanĩte na hinya wa Ngai uri kuo thĩna yothe yake. Bwana asifiwe sana. Kana turanyitanĩra, kana twĩ hamwe. Igũrũ nĩrĩtũmanĩte na ndũkegũmĩre ũndũ na ndũkarũge mbere ya ndarama. Ngai arĩthiaga agĩkũheaga ũũgĩ irũngo kwa irũngo, na ndũrĩ irũngo ona rĩmwe ũkũrũgĩrĩra. Gũtirĩ irũngo ona rĩmwe ũkũrũgĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũgetikire kuingira class ya standard 3 wĩ wanu, tondũ andũ aingĩ mahĩtagia nĩ kwenda kũrũga ta ndarama. Andũ acio marũga ta ndarama ũmenye nĩo macokorithithirio nĩ mũndũ gwĩtwo Gideon. Gideon mũhuhĩre wake wa coro moimũrũrũkire andũ 32,000, 32,000 people. Akĩrwo nĩ Ngai andũ aya nĩ aingĩ. Akĩmera atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtigĩra na mũndũ kũigua nĩ ekũigua thĩna nĩ acoke. Na njaragia ũguo tondũ ndĩramenya nĩ andũ agima ndĩraria nao. Magĩcoka andũ 22,000. Magĩtigara andũ 10,000. Acio nĩ arĩa marũgaga bado rĩu ta ndarama na karĩng'arĩng'a. Arĩa meyũmagia makaigua ithuĩ tũrĩ a ndini ĩno, ithuĩ gũkũ tũtingima nĩ ithuĩ twambĩrĩirie kanitha, nĩ nding'ũri ici. Gideon akĩrwo nĩ Ngai gũthiĩ keheri-inĩ akĩrwo ĩheo na rĩu brother andũ aya nĩ aingĩ.
Hawa watu ni wengi sana. Akirigwo Ngai kako githibara na akirote kogwe matware haria roini. Ngai ucio nĩ tũraria ũhoro wake, ucio Ngai wa Gideoni. Amatwara haria roini makĩrwo manyue maĩ. We andũ maiyũrĩtwo nĩ roho wa ũmaraya, na nĩ mangĩahotithirie rũgendo tondũ bũrũri ũrĩa mathiaga kwa airĩtu athaka. Ngũtaũragĩra maandĩko ũrĩa roho wa Ngai andeithia. Bũrũri ũrĩa mathiaga kwa airĩtu athaka, makĩoneka mũnyuĩre wao wa maĩ, aya megũthiĩ kũhotithia andũ mbara ta Akani wa Karemi. Amen. Thoko nĩtũranyitanĩra rĩ, ũkanjĩra amen. Na wakorwo nĩ ũrataũkwo ũkoiga amen. No kũiga nĩ ndĩrataũkwo. Makĩhũndũka andũ aingĩ tondũ ũmaraya waingĩrĩte thĩinĩ wa andũ nginya thakame-inĩ. Nĩkĩo meragwo manyuire maĩ ta ngui. Mangĩathire kuongerera atumia na mathire ita. Ithuĩ na gũkũ arĩa moimaga na mathiĩ na gũkũ Sudan na kũrĩa kũngĩ mbara, matigaga ciana na kũu ciahurunjũka kũndũ guothe tondũ roho ũcio wĩkuo. Bwana asifiwe sana. Kũnyua maĩ ta ngui nĩ kuuga nĩ ũiyũrĩtwo nĩ roho wa ũmaraya. Ũranyua maĩ ũguo rũthĩrĩirie thika atĩ nĩ cigana irahĩtũka, no thire mbara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Makĩrwo maikare kando, matigarire andũ 300. Onake Gideoni amarora ũguo akarigwo aya nĩa. Ngai ndararũa na mĩĩrĩ na ngumo, ararũa na ũthingu na ũtheru. Magĩkorwo acio nĩ arĩa matarĩ methahia, tondũ maandĩko moigaga mekĩrirwo rwĩmbo rwa mũhĩrĩga wa Alawii tũnua-inĩ twao. Arĩa matarĩ methahia nginya na andũ anja. Ithuĩ ingĩ itũ tũtingĩoneka gũthiĩ mbara ĩyo ya Gideoni tondũ nĩ twĩthahĩtie. Bwana asifiwe sana. Bũrũri ũrĩa mathiaga nĩ tondũ wa waganu ũrĩa warĩ kuo. Aya 9,700 no nginya mangĩacokorokithirio. Nĩ tondũ wa mũkoroko wao. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa roho wao wa ũmaraya. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai nĩ arĩ ũtugi mũnene. Gideoni ona arora andũ aya 300 akarigwo atĩrĩrĩ, Mwathani, rĩu nĩ agĩthiri marathiĩ mbara ĩ. Gũkũ na nĩguo andũ aya moraganaga, matiendaga kũigua mũkristiano rĩ, hĩndĩ ya kũragana nĩ nginyu mũthia. Believe me not. Na ũndũ ũcio Ngai nĩ egũthamaka. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩra Gideoni, nĩ wona andũ arĩa ũrakora? Ndũgecirie nĩ ndĩmathũire, niĩ nĩ Ngai wao. Nĩ wona andũ aya ndathura, andũ aya 300, niĩ no niĩ Ngai wanyu. Umagarai. Ũguo mbara tiwe ũrarũa, ĩrũĩtwo nĩ mweneo, mũhuhi wa coro. Nĩwe ũtigarĩte na nĩndambĩrĩria kũũhuha. Bwana asifiwe sana. Nake ũrĩa ũkũigua ndakwĩra ndũkoimũrũrũke ta mbũtũ ya Gideoni, weterere ũthurwo. Mĩaka ya mathĩna mabũrũri-inĩ macio ma Arabu nĩ ikinyĩte mũthia. Igũrũ nĩ rĩhiũrĩtie ũndũ ũngĩ, na Ngai ekũrekereria nginya mĩrimũ ya ngothi. Ngai ekũrekereria nginya mĩrimũ mĩritũ mũno na ĩthithi mũno. Ngai ekũrekereria mahũra maritũ mũno. Nĩ ũĩ thuya ciarekererio kwa Firaũni, citiarĩaga andũ nĩ kũmagia ciamagiaga. Ciũra ciarekererio rĩ, maandĩko moigaga ciambatagĩrĩra o nginya imandĩro-inĩ rĩa ngano,
ona nginya ndĩrĩ-inĩ cia Firaũni nĩ ciagĩaga na ciũra. Ũngĩthoma maandĩko wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 8. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ, ciũra icio igũtambĩrĩra mĩĩrĩ-inĩ ya andũ nĩgetha tondũ Firaũni, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, Firaũni athaithaga Musa kama ũko tũhoere Ngai atwehererie ciũra ici bũrũri-inĩ. Ũguo ciakoragwo bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ ruo rũrũ rĩ rũgũkora mĩĩrĩ ya andũ, rũgũkora mĩĩrĩ ya andũ. Nĩ ũkwenda kũhonio, uga Jesu nĩ Mwathani, Jesu nĩ Mwathani, makaigua ta megũthira. Haiya, nĩ ũndũ wĩ kĩriga na nĩ ũndũ mũhithe. Na ũhoro ũyũ ũkoragwo ihithĩtwo imenyi na njohi gokagũrĩrie tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Ũririkane ndĩ kũraihu mũno, no Ngai nĩ Ngai. Mũrimũ wa kuora ũrekererio. O anake ona airĩtu ao mathurwo na maamũrwo nĩ igũrũ rĩerũ, tondũ igũrũ rĩtirĩ mũthutũkania wa iruka, andũ othe nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Unajua tangu nijue Yesu ni Bwana, mimi niliombea baba yangu akapona. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrorĩte mũrimũ wa kuora guoko, kaigĩrwo guoko kahona, mũndũ ũcio ndangiuma Ngai-inĩ. Njĩra ĩrĩa Ngai ekũgerera reke iagerere, tondũ nĩ Ngai. Na tondũ nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro, no kiuga kiugo, no kiuma ciugo cia andũ aku thutha, ume kiugo gĩkĩ thutha. Na ndũkareke andũ aya hakorwo harĩ o na ũmwe gũkorwo athiĩte kaburi-inĩ, mone hinya na ũnene waku na ũtorania waku, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩkere wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Mũgĩkũyũ he handũ oigire atĩ, na ndimenyaga nĩkĩ gĩatũmaga ahũthĩre ciugo icio, atĩ njigua ĩ matũ na ndindĩko ĩ magũrũ. Tikiũĩ ũrĩa akĩendaga gũkiuga. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 8, na nĩtũthomete kamũra-inĩ ga 10, na ndĩkwendaga tũingĩre kamũra-inĩ nĩtũthomete tũkinyĩte kamũra-inĩ ga 9 kana ga 10. Ngwendaga twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 10, nĩho ngwendaga twambĩrĩrie. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio aka ao ngamahe andũ angĩ, onayo mĩgũnda yao ndĩmĩhe andũ arĩa makamĩtunyana. Nĩgũkorwo andũ acio othe, o mũndũ ethinĩkĩrĩirie ũcumĩkĩri-inĩ wa indo ciene, kwarũma ũrĩa mũnyinyi nginya ũrĩa mũnene. Nao anabii ona athĩnjĩri Ngai ao magekana o maũndũ ma kũhenania. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa ũcumĩkĩri wa indo ciene nĩ ũgwati. Ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene. Ũhoro wa gũcumĩkĩra no tũwone thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene, kwĩrirĩria kĩndũ kĩene. Ũhoro ũyũ nĩguo ũtũmaga mbara cia kĩroho cioneke. Rĩrĩa ũiguaga mbara cia kĩroho nĩ nyingĩ-rĩ, nĩ ũcumĩkĩri nginya wa iheo cia ũtungata, nĩ ũcumĩkĩri nginya wa ũtungata na wa kĩgongona kĩa Ngai. Andũ aingĩ no macumĩkĩre na rĩkorwo nĩ niĩ
mwathani arogocwo fulani na rikorwo nĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Na rikorwo nĩ niĩ ũcio wĩtagwo Bishop Peter Mugendi kuma kũrĩa gwitũ Gĩthĩga. Na Ngai akũrathime, ndungata ya Ngai nĩ ũkoragwo ũkĩrũmĩrĩra mũno. Na rikorwo nĩ niĩ Peter Mugendi ndambĩrĩria gũcumĩkĩra kĩheo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ndungata ĩno ya Ngai, ngambĩrĩria gũikia mĩguĩ ya kĩroho. No kũrĩ maũndũ ona ũngĩgeria gũikia ndũngĩhota. Roho wa ũcumĩkĩri nĩ ũgereirie andũ aingĩ mũno thĩna, na ũgatũma andũ aingĩ makorwo nĩ maiyĩte atumia ene, nĩ maiyĩte athuri ene. Ũcumĩkĩri ũgatũma andũ moragane, tondũ ndĩracumĩkĩra nyũmba yaku, ngacumĩkĩra biacara yaku, ndacumĩkĩra biacara yaku ngagũthengia nĩgetha njige wĩra hau wĩigĩte. Ndũgacumĩkĩre kĩndũ kĩene. Bwana asifiwe sana. Ndũgacumĩkĩre mũtumia wene, ng'ombe yene kana ndegwa yene ndũkamĩcumĩkĩre, ngari yene ndũkamĩcumĩkĩre. Thuti ya indo cia thĩ nĩyo ĩtũmaga mũndũ arigĩrĩrie na ũhoro ũyũ wa gũcumĩkĩra, ũkaiguĩra kĩndũ ũtarĩ nakĩo thuti. Nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ, nĩkĩ ũrĩ wacumĩkĩra kĩene na ũgakĩiya? Nĩkĩ ũrĩ waiguĩra thuti na ũgatigĩrĩra nĩ wagĩa nakĩo? Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩ kũrĩ mũthuri ũmwe ũranjĩrire ciugo ingĩ nĩ ihũthũ mũno cikĩgwetwo, no atĩ ũcigwetaga ũrĩa wacitarĩria ũkona nĩ kĩrĩma. Kiugo thuti ũkĩgweta rĩ ti ũhoro, ona gũcumĩkĩra ti ũhoro. No ũkĩonithio ũrĩa gũcumĩkĩra gwĩ kũũru na ũrĩa kũhana rĩ, na thuti ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩ njũru rĩ, ũkona kweli ti itherũ nĩ kĩrĩma. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ ũrĩ werirĩria? Nĩ mwanake ũrĩkũ ũrĩ werirĩria na ũgatigĩrĩra nĩ wakomania nake? Nĩ mũtumia ũrĩkũ ũrĩ werirĩria na ũgatigĩrĩra nĩ wakomania nake? Nĩkĩ gĩkĩ ũrĩ waiguĩra thuti na ũgatigĩrĩra nĩ waiya? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩkĩ ũrĩ wa tamani? Na nĩ ũĩ thuti ĩkoragwo mĩciĩ-inĩ, gũcumĩkĩra gũkoragwo mĩciĩ-inĩ. No ũcumĩkĩre kĩheo kĩrĩa niĩ Ngai ahete, wende gũkĩũnũha. Tani nĩ ngocaga Ngai tondũ nĩmenyaga gĩakwa gĩtingĩũnũhĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtungata ũrĩa Ngai ahete ũngĩũcumĩkĩra ndũngĩhota kũũnina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndũkanamakio nĩ igenyo, mũndũ na mwana wa ithe witũ. Ndũkanamakio nĩ kiugo kĩgenyo, nĩ tũgũkinya hau. Roho wa kĩgenyo ũheagwo agent arĩa anene mũno a ngoma. Agent arĩa anene a ngoma. Na nĩ andũ makoragwo moĩ gũcora, macenjagia nginya nĩ gũthomithio ũndũ ũcio tondũ wĩho. Ũhoro wa kĩgenyo wambe ũmake. Tondũ Saitani acoraga tũmũndũ tũhana ma. Saitani acoraga kamũndũ agĩũka gũkũigĩrĩra kĩgenyo na agagĩkĩra tũmatũ na tũmaitho na atwaranaga nawe mũthenya na ũtukũ. Nĩgetha tigĩra nĩ akũnyita kĩgenyo. No tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũcumĩkĩra.
niki giki wanerireria ari na ri ithe witũ githĩ ti kũhera tũrahera mehia niki giki wanarora na maitho maku ũkerirĩria Ngai ndũkĩhonokie maitho maya maitũ nigetha na tuona rĩ ndirona brethren ndirona dada katika Yesu. Bwana asifiwe sana. Ndona nyumba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ ndirona kĩrathimo kĩa mũndũ. Ndona gakari ka mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ ndirona kĩrathimo kĩa mũndũ. Nĩ ũĩ ũhoro wa gũcumĩkĩra nĩguo ciaraga roho wa kwĩgerekania. Na roho wa kwĩgerekania nĩho roho wa macindano ũkaga. Mwathani rogocwo. Roho wa kwĩgerekania umaga harĩ roho wa gũcumĩkĩra. Na ici ciothe spirit icainagĩrwo agent arĩa nene. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na Ngai witũ nĩ atũririkane. Gũcumĩkĩra andũ mahota gwĩciria no gacibu ĩno kana no mũgũnda. Andũ mahota gwĩciria gũcumĩkĩra no mũtumia we nĩ ũngĩcumĩkĩra kana no mũthuri we nĩ ũngĩcumĩkĩra. Nginya kĩheo kĩu gĩaku nĩ kũrĩ andũ magĩcumĩkagĩra na magambĩrĩria kwĩgerekania na gwĩtua tawe. Ndwanona gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa manakorwo makĩhunjio kona andũ mara imitate ĩkoragwo arĩ spirit ĩmwe ya kwĩgerekania kategori-inĩ ĩyo. Nĩ kũrĩ angĩ nao megũka marĩo no marenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo copy pasting ũrĩa we ũhana. Nĩ roho wa gũcumĩkĩra kĩndũ kĩrĩa original kĩa Ngai. Na acumĩkĩri nginya na kĩgongona-inĩ nĩ waingĩ. Aiguĩri thuti wĩra-inĩ ũyũ nĩ waingĩ. No maandĩko harĩa makoiga mũndũ wothe wĩriragĩria ũtungata nĩ ũndũ mwega eriragĩria. Nake ũyũ wĩriragĩria agacumĩkĩra na arenda kũgũithia kĩrĩa kĩ igũrũ na arenda kũng'aũrania kĩrĩa arakobia thĩinĩ wakĩo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũhoro wa ũcumĩkĩri Ngai witũ atũhonokie na atũririkane. Bwana asifiwe sana. Macumĩkĩra mĩgũnda yene nĩ mamĩtunyanaga. Na andũ aingĩ a gũcumĩkĩra nĩ monohaga iheo cia andũ. Ũngĩenda kũmenya mũndũ nĩ wa gũcumĩkĩra ndarahũraga kĩheo ona thĩinĩ wa kanitha. Angĩona tũkũmũkĩra nĩ gũkũgũthaga agagũcokia thĩ. Ndũkamũkĩre, ũcio nĩ wa gũcumĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ a gũcumĩkĩra matiũĩ kũrera tondũ marenda makorwo no. Bwana asifiwe sana. Angĩigua nĩ wagwetwo maita merĩ nĩ apostle wanyu kana nĩ reverend wanyu kana nĩ bishop wanyu nĩ kweherio ambagĩrĩria kweherio. Tondũ we kĩheo kĩa Ngai. Kĩheo kĩa Ngai nĩ gũtiragĩra kĩheo kĩao. Jika nĩ twanyita. We mũhe kĩheo gĩa ũtungata ũnyitagĩrĩra iheo iria ingĩ ndũthinĩkanagia. Tondũ ti gũcumĩkĩra wacumĩkĩire nĩ kũheo wahereirwo igũrũ nĩgetha ũnyitĩrĩre aruti wĩra hamwe na Kristo. No andũ aingĩ arĩa macumĩkagĩra mambagĩrĩria njukũ, mambagĩrĩria rũmena, mambagĩrĩria rũthũũro, ũkagũthwo ũgaikio nja. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ wĩiguaga andũ makiuga rĩu nake arambĩrĩirie kanitha arenda kwĩiganania na niĩ rĩu. Rĩu arenda gũtua atĩ arĩhunjagia ta niĩ, arĩhunjagia ta bishop Gĩthirĩ. Ũkamenya nĩ ndambĩrĩria gũkũra roho wa ũiru ndĩ Gĩthirĩ rĩ.
nĩ ndambĩrĩria gũkũra roho wa ũiru harĩ John Kahigi, harĩ Sena Njoki na Hana Gĩtaũ. Nĩ ndambĩrĩria ndona mũndũ nĩ arũgama wega gwĩtwo Njoki Rahab-rĩ, na nĩ ahunjia kiugo kĩa iguĩka-rĩ, ngambĩrĩria kũmũthengia orodha-inĩ, agetherwo mahĩtia, agetherwo kĩrĩi. No arĩa methanagĩra irio nĩ andũ arĩa me roho wa gũcumĩkĩra, tondũ mendaga matuĩke kĩndũ kĩu nĩ kĩao, na nĩ atunyani. Mũndũ roho wa gũcumĩkĩra nĩ mũici, tondũ rĩrĩ ũngĩgĩcumĩkĩra mũtumia wene na ti waku rĩ, githĩ ndũkĩrĩ mũici? Ũngĩgĩcumĩkĩra mũthuri wene na ndũrĩ mũici, githĩ ndũkĩrĩ mũthuri wene na ti waku rĩ, githĩ ndũkĩrĩ mũici? Ũguo noguo nao makorwo maiyĩte iheo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũcumĩkĩra, macumĩkagĩra indo na magacitunyana magathi nacio, na ndũngĩmenya mũndũ wa gũcumĩkĩra na mũndũ mwĩte. No kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai nĩ ũkũmenya na nĩ ũgũkũrana. Ngai nĩ mwĩhokeku. Tareke ngwĩre, niĩ kwĩ maũndũ itenogagia namo. Ũthamaki-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, nĩ njũĩ na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ wa baba witũ. I know my dad ũrĩa ahana na ũrĩa atariĩ. Kwĩ maũndũ itangĩnogia namo, na ũguo nĩguo ona Ngai andeithĩtie ũhandi-inĩ wa igongona ndiĩgomagĩra. Mwene gũtũmana nĩ ũrĩ gĩtũmi. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ ũndũ ngambĩrĩria ũthate ona ũngĩgeria gũthatio nĩ andũ kana nĩ mũndũ, tondũ nĩ ndĩũĩ ti gũcumĩkĩra ndacumĩkĩire, nĩ kũheo ndaheirwo. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩhinga kĩgongona gĩkĩ atĩ gĩthiĩ gĩkanyitĩrĩre kĩrĩa kĩngĩ mũhi, ona na ikuru tũtiahingũrire ũguo. Na hiyo ni kweli. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wĩra mũritũ. Ona he hĩndĩ ĩmwe ndorithio nĩ Margaret Kiroesh akĩnjũria atĩrĩrĩ, maũndũ maya ndũnyitanĩirie maingĩ mũno Bishop. Ingĩmwĩra tinie sio mimi. Ona ingĩgeria kũhingĩrĩria ũyũ rĩ, ũkoraga no gũkũ ningĩ nĩ kuimĩra ũndũ ũngĩ. No ndirĩ ndona ũndũ ũthatĩte, ndirĩ ndona nyũngũ ya Ngai ona ĩmwe ĩkuĩte. Ndirĩ ndona kĩambĩrĩria kĩa ũndũ kĩa Ngai gĩthatĩte. Nginya kanjiguĩrĩra tha, nĩ ũreka ũũ na gũkũ hau. Ngĩmwĩra tini. Bwana asifiwe sana. Ngai andeithie rĩrĩa ngũtũũra ndikanacumĩkĩre, maitho maya makwa matikanone kĩndũ ingĩcumĩkĩra gĩkĩrũkanĩte na kĩrĩa hetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩrora maũndũ macio nĩ maingĩ, tondũ nĩguo tũragũra rori ya kũhunjia, nĩguo mũgũnda wa Mũtopa woimĩra na twambĩrĩria gũita mahiga na twarĩkia. Twambĩrĩria gũita kagoto na twarĩkia. Bwana asifiwe sana. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, korwo nĩ niĩ rĩ, niĩ ndingĩhota. No mwene kũheana wĩra aheanage na gĩtũmi. Nĩ kũrĩ andũ mangĩcumĩkĩra ũndũ ũyũ, nĩguo ngwendaga kuga. Tigĩthũri ndĩregũtha. No na korwo no ndĩgũthe rĩ, no ndĩgũthire nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũgathiĩ ũgakoraga maũndũ maku marĩ ũreka nĩ kũrĩ mũndũ ũramacumĩkĩra. Mũikarĩre waku ũrĩa ũraikara kũrĩ mũndũ ũraũcumĩkĩra. Ona kiugo gĩkĩ ndĩraria kũrĩ mũndũ gũgĩcumĩkĩra ende gũgũcerehũra. Bwana asifiwe sana. Ende gũkĩraria
niguo guthiaga gucumikira ni kuru muno. Ikara uri we uri na ndugacenjie. Bwana asifiwe sana. Ni gutiri project ndambiriria ndina mbeca yambagiririo ni Ngai, yambagiririo ni Jehova. Ndaiga ngiri 200 ati ndathi kwambiriria project fulani wathoko ndakinyia icio account-ini. No riri mwene kuheana ri ni akoragwo akunyitite guoko. No nducio niguo andu mageragia kuiya na niguo mageragia gucerehura magiciria tariu ngibutithia mundu wira mundu murutaga wira nake ri ndungiongererwo mucara wake kana ni kuongererwo ni mundu futithio cio murutaga wira nake uheo mucara double ugoko kijuragia. Roho wa gucumikira rekei wage thiini witu na tuhere mehia ma gucumikira. Mwathani arogocu tuhere mehia ma gucumikira to twanacumikira. Ngai atuiguirire tha. Niroraga mundu uguo kona ono wa gucumikira ona kiria giki akanyumba no aka ihenya tondu ni ya gucumikira. Ngari no agura ihenya tondu ni ya gucumikira ya mundu mariganetie. Mwathani arogocu Ngai witu amuna athime turi o mahoya-ini na ndirenda to break Thursday rucini na hwaini na wihariririe aria mari mabũrũri-inĩ ma Kenya na aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja. Twihariririe tugie na ihoya iritu ria gwitigithũkania na maundu ma mothe turagweta. Na ni kuri andu maroneka kundu guothe, ukoneka umaraya-ini, ukoneka utharia-ini, ukonekera gucumikira-ini, ukoneka uragani-ini. We nduri mehia tari, we mehia mothe winamo. Tugucoka thiini wa ibuku ria Ngai ati ona haria mehia manyu magakorwo matunihite ta miri ya gakaraku ningumatheria matuike otaira. Na njoke Ngai andeithie tuthome thiini wa ibuku ria Hibirania uhoro wa mehia ma ruturiko, tumenye ruturiko ni kuuga atia. Bwana asifiwe sana. Ngai atuhe ugi na umenyo na utauku, na Ngai areke maundu mothe makinyanire kwa hinya wake. Bwana asifiwe sana. Nitwaiguanira twathoma Jeremia 8 kamera-ini ya 10 na mathaa maitu ni mathira. Tondu ucio aka ao ngamahe andu angi, onayo migunda yao ndimihe andu aria makamitunyana, nigukorwo andu acio othe mundu ethinikiriirie ucumikiri-ini wa indo ciene. Mundu ethinikiriirie uguo ni mundu gwithinikiriria ucumikiri-ini wa indo ciene. Uguo andu aingi no moke methinikiririe kigongona-ini, biacara-ini, ni tondu wa ucumikiri wa indo ciene, ni tondu wa ucumikiri wa iheo ciene. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na igũrũ na igũ ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tutige gwĩthinikĩrĩria ucumikiri-ini wa indo ciene. Amen. God bless you.
rutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate
riria makaira Ngai mamung'etheire. Mathayo 21 muhari wa 22 ikuga atiriri, ona maundu maria mothe mukahoya mwitikitie ni mukamona. Ni ithuĩ tũrekereirie kanitha thũ ikaingĩrana mĩena yothe. Ni ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thũ ikaingĩrana mĩena yothe. Tũiguĩre tha tu. Na nikio riu turagwitira mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers maria twikaga o wa gatano wa kiambiriria kia mweri kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo. Ngai witũ ndiagĩte wega no mwe wĩkĩte. Na gũcokeria ngatho nĩ kũgitĩra Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagĩte wega wĩkĩte. Amũkĩra ũgooci nĩ wega wĩkĩte thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ ndagĩte gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda. Ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri. Ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha. Ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndoimbũra mehia na mawaganu makwa. Ndagũthaitha tu ũndekere. Njokie njĩra-inĩ ya muoyo. Njokie kiugo-inĩ kĩa ma. Njokie njĩra-inĩ ya ũthingu. Njokie ũhoro-inĩ wa ma. Njokie njĩra-inĩ ya ũtheru. Njokie magomano-inĩ ma njĩra. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra. Ndĩrirĩirie gũkũigua. Ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũtaũkwo mamenye njĩra ya mũnabii wa mathara ĩroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo, we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndahe ũgooci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. Tumugoce na kumukũngũiya Ngai witũ. Na tunyitanire na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai hũthĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. We Ngai ũyũ rĩtwo nĩ tha na ũhoti,
ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane, Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka.